Nĩ thitĩnji ya ngari cia ũkuui wa mũingĩ ya Makongeni Thika kaunti-inĩ ya KIAMBU ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanĩrio waki kwa ihinda rĩu, athii gĩcigo-inĩ gĩkĩ magĩtanywo kũgunĩka na kũrĩkĩrĩra kwayo ica ikuhĩ. Mũbango ũyũ ũrĩa ũkinyanĩirio kũhĩtũkĩra thirikari ya kaunti ya KIAMBU ũkagwetwo gũkorwo na moguni maingĩ kũrĩ matereba na athii arĩa hau kabere makoretwo makĩhũthĩra thitĩnji thũkangie nĩ marima na maria makĩria rĩrĩa mbura yaura. Naona stage imeanza kutengenezwa upya na tunaona itatusaidia juu ikitengenezwa kulingana na vyenye tunaona ikitengenezwa, shida ya vumbi na maji hiyo shida itaisha na itatusaidia. Naona serikali hailali, inachapa kazi kabisa, kwa sababu tukienda kila pahali hapa tunaona tu ni kazi inaendelea, hakuna kusimama. Aruti a wĩra wa ũkuui rĩu makagweta gũkorwo na wetereri mũnene wa ũrĩkĩrĩru wa waki ũyũ ũrĩa ũrĩ gĩkĩro-inĩ kĩa 80% na ũrĩa ũtanyĩte gũcenjia ũruti wa wĩra na njĩra nene. Mĩeri ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ minista wa ũkuui kaunti-inĩ ya KIAMBU KANG'ETHE. We are currently doing about 4 bus parks. That is this KIAMBU, Makongeni and Komaiko, and we are also going to do there's also the other one in Thika. Tulikuwa tunasumbuliwa na maji, mashimo, hata customer akikuja kuna usumbufu mwingi. Na biashara zitaweza kusonga vizuri na tuwekeo mataa, akuwe na security. Kazi huku watu ni wachapa kazi. Ona onjoria angĩ arĩa marutaga wĩra wa kwendia indo thitĩnji-inĩ ĩno makagweta moguni kĩondorita marĩa mangĩ makinyĩra kumana na kũrĩkĩrĩra kwa waki ũyũ. Gana na vile kulikuwa na matope kukinyesha, magari aziendi, customer hata kuingia kwa stage kukinyesha ilikuwa shida. Yaani gari zikipita kazi yao ilikuwa tu kutupia vumbi. Hata kwa njia hiyo tutafaidika sana, kwa sababu vitu yetu kama ni unga tumeweka itakuwa iko vile vile. Kazi ninayoona ikiendelea hapa ni kazi nzuri. Naona itatufaidi sana kama sisi wafanyikazi hapa. Ũrũgamĩrĩri wa kaunti ya KIAMBU no weranire gũtigĩrĩra waki ta ũyũ nĩ wakinyanĩra thitĩnji-inĩ ingĩ mwena wa Rũirũ, kwa Maiko, Ojei, Gĩthũngũri taũni na ĩngĩ mwena wa Karori Banana. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi.